Mũigana wa ciringi mirioni 10 nĩcio ikundi 8 cia andũ arĩa mahetwo kandarathi ya kwenderia thirikari ndirica na mĩrango cia gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi kaunti ya Nyandarua mamũkĩrĩte. Kũringana na atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ matanya mao makoretwo arĩ kũhũra njeki ikundi iria ciĩyandĩkithĩtie na ikonania wendi wa kũruta wĩra. Nĩ tũrahota kwĩyonera daily bread na tukahota guthomithia ciana citu na ku empower youth aria meguku thiini wa ground. Nĩ tũkũgeria kũmasapoti na ũmũthĩ nĩ twamera magĩbomu sacco nĩguo na tũhote kũmasapoti makĩria tondũ thirikari ya gavana witũ Kĩarie Badilisha ĩrasapoti andũ through the sacco movement. Hamwe na ũguo thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩranĩire kũrugũria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki onjoria, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria cioneki kũrĩ arĩa makoragwo na wendi wa kuonjoria no makaga kĩgĩna kĩiganu. Na twina unique setup ĩmwe ya ayuthi aitũ arĩa tũcokanĩrĩirie tũkamahe stakabadhi iria irabataranika na tugacoka tukameka training. Siwe na haraka ya kwenda kutumia hiyo pesa, waweze kusave na watafute uongozi, hiyo pesa yao inaweza kufanya nini. Hamwe na ũguo aikari gũkũ nĩ mahoetwo gwĩtĩkĩra kwĩyũmba ikundi na meyandĩkithie nĩguo rĩrĩa mĩeke ya kandarathi yaumĩra makahota gũkũranwo na njĩra ya raithi. Ta MSEA nĩ tũmahete equipment na tũkama empower na linkages nginya cia thoko nigetha makahota gwĩ support. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.